Mamwe maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Atimia hori biacara Embu gukumithio thukangia wa biacara hindi ya mirurungano. Minister Mutahi Kagwe kuga wagi wa thayo ni urakunderia mieke ya mawira guku bururi-ini. Na thirikari kwiranira guthie na mbere kwarahura urimi wa kahua. Athacia mwanya muno makiria mwiro Inoro TV nireketie kwihanda thaa mugwanja ni muthenya wa Jumamothi na andikitwo mohoro ni makuhariria maria mareketie kuhanika guku bururi-ini na makiria nja wa itoka cia bururi ni ria kwanjitikaga gitonga wa Mbui. Tukejereria ni ati andu mugwanja ni makuite kurumirira mutino wa farafara uria uhanikite mwena wa Kianjuri farafara-ini ya Keroka guthie Sotik kaunti-ini ya Nyamira. Mutino uyu uhanikite thutha wa rori gute mwerekera na kugutha ngari irarugamitio handu na makiaria maugite kuringana na aria monete mutino uyu ukihanika maugite rori ino iria irakuite itungu cia miti itete mwerekera igithie thoko-ini ya Kanjuri na yumite mwena wa Keroka na kugutha ngari irugamitio mikira-ini hamwe na athii a maguru na nduka. Makiria ma andu 10 marathie na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini itiganite thutha wa kugia na nguraro njuru. Aikari riu maroria thirikari guthamia onjoria na kumatwara thiini wa thoko iria irikitie gwakwo niguo matige kuhofanirio ni mitino ta ino iria makoraga mikira-ini ya farafara. Kibanda yangu iko hapo juu. Ninauza makaa, mahindi na fakato. Sasa ilikuwa kitu saa 9:30 tulikuwa kwa soko. Tukasikia dua, kumbe ni accident. Kuna mzee mwingine alitoka Nairobi alikuwa anakaa hapa na familia yake waliaga. Kuna vijana wa Airtel wanausia hapa waliaga. Alafu kuna mama mwingine anakata sukuma hapa aliaga. Akaacha watoto. Hiyo gari ilikuja hivi na ikakatika kichwa. Na vile likatika kichwa ilipanda ikawacha kichwa kwa mtaro na ikaenda juu na miti na bodi yake ikapanda juu ya miti. Na hizi magari wachunguzi wajue hizi, kuna magari unajua hata itafanywa service bado iko kwa barabara, shida iko kwa roads. Tuchunguze tujue kama itakuwa namna gani, kwa sababu hata watoto wanapita hapa. Hii barabara iwekwe pump ianzie hata Metamayo. Juu bado inaendelea juu uwezi jua hata ikifika hata Metamayo huko hata huko wanaita Makara. Bado itakuwa shida na hao mama wenye wako hapa. Tungependa kuomba at least hata kama soko itahamishwa ipelekwe pale, still hatuwezi tukazuia accidents. Tunaomba serikali iangalie mambo na overloading, sababu gari kubwa zinatoka huko na mzigo kama zimekuwa overloaded. Still kuna stage pale bado accident itakuwa tu. Lakini nimeona hii shida ya maafa ya barabara inatoka kila mara kwa mara. Shida yenyewe kabisa nikiangalia mimi mwenyewe kwa upande wangu naona ni overloading. Asa hizi magari kubwa sinaweka mizigo mizito sana. Andũ 13 ni maikitio ngono mugururi-ini uria utafanitio nyumba-ini itiganite mwena wa Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga kuria honge cia ugitiri ciambitie gucarania na aria marekuirwo gukorwo maingirire na kuiya supermarket imwe mwena uyu wa Kagio. Na kuringana na aria matongoretie mihango eno mabikita mubango uyu niguo mahota gucokia indo iria ciairwo muthi wa Sabasaba, kuona ati ni kwari na hathara nene makiria. Andu 11 ni makinyitie igoti-ini guku thuthuria ugithie na mbere. Na umuthi twi operation ya supermarket iria yatuirwo ya Ireto County na nä mwona nä twarikaba indo cigana ũndũ kũu no yegũrũ gũthiĩ na mbere operation ĩyo. Ona tũimaga tũrathiĩ mũciĩ ũngĩ tũtige indo ciene cioneka. Ira nĩ mũronire ngĩũrũra ngĩanagĩrĩra, mũtironire ũguo tondũ andũ marerirwo macokie indo, ti mũrũrũngano woka ugoka na ũici
hapana. Kama maandamano imekunja, hapana mambo ya wizi. So indo ciana itire ndokeiro no nikio tugire na twanjia kurikava. Indo ici ciyetwo nĩ andũ ingĩ tondũ ngĩrora ta rĩu ĩyo nĩ mĩciĩ ĩrĩ tũingĩra na handũ hangĩ tũthiĩte onokorwo maroiga nĩ kwenderio ndũngĩenderio indo cia ũici atĩ ũkahũthĩre ithe tiguo. Rĩu maũndũ ũguo nĩguo mahana. Minister wa Ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩorĩtie andũ ethĩ kũhĩmbĩria thayũ amu rĩrĩa gwakorwo na ngahĩha mawĩra ma rũciũ nĩmo marakorwo magĩthũkangio. Kagwe augĩte rĩrĩa gwakorwo na ũthũkangia wa indo aigithia nĩmetikagĩra kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ũndũ wa ũguo gũgakorwo kwĩna ũnyihu wa mawĩra. Mwandĩki wa mohoro Macio wa Ndia wa Mũrĩithi nĩatũharĩirie riboti ĩno. Akiaria thutha wa icera kĩganda-inĩ kĩa ũciarithania wa mĩmera kaunti-inĩ ya Kajiado, Minister wa Ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte ona gũtuĩka nĩ kĩboto kĩa andũ ethĩ kũrũrũngana ũthũkangia wa indo nĩ ũraingata aigithia arĩa mangĩkorwo na itanya rĩa kũigithia bũrũri-inĩ. Ukiwa na msukosuko, mnafikiri kuna mwekezaji anaweza kuja? Ukisikia iko na shida, ukisikia iko na vita, unasema hiyo nchi mimi siendi. Hata mtu ambaye alikuwa angeandika watu 300 anaenda zake, anaenda Uganda, anaenda Tanzania, anaenda kwingineko, watu wa nchi hiyo wanaajiriwa kazi. Akigweta wagi wa mawĩra ta gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩracũngĩrĩria andũ ethĩ kũrũrũngana, Kagwe augĩte iganda ingĩgitĩrwo na njĩra ya kũiga thayũ cianyita itemi nene barĩ ũthondeki wa mawĩra. Hapa hakuna mtu anaweza kuja hapa asimame hapa nje kutupa mawe hapa ndani, kwa sababu ukiharibu hii factory kesho utaenda wapi? Kiganda kĩa Ngong Veg kĩrĩa kĩandĩkĩte andũ matanyibeire 5,000, Minister ũyũ augĩte nĩ kĩonereria atĩ rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rũrandĩka andũ mawĩra, akĩũria andũ ethĩ mecirie ũrĩa mũndũ angĩthondeka bado angĩyonagĩra ciringi. Hatutaki kuona vile tunaona huko streets wakati wa maandamano, tukiona watu wakishoma polisi, wakifanya mambo mengine kama hayo. Hatutaki hayo maneno. Na njia ya kwanza ya kuondoa hiyo shida ni watu waajiliwe kazi. Na njia ya kuajiliwa kazi ni lazima kuwe na peace. Vede ya icera rĩrĩ Minister ũyũ orĩtie Ministry ya ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩyeriemania na ekinaĩ arĩa marebithania na Gen Z nĩguo kũthũkangia indo cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Macio wa Ndia wa Mũrĩithi. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua augĩte nĩ hĩndĩ mũng'ethanĩro ũrarĩkĩrĩria gũbanga ũira igũrũ rĩa wathani wa thirikari ya President William Ruto nĩguo maũtware igoti-inĩ rĩa ICC. Gachagua augĩte cira ũyũ ũrarota President William Ruto na ũtũmĩri wa hinya mũkĩrĩku kũrĩa rũrũngani kũnyitwo mĩgwate kwa andũ ethĩ na oroho njũragano hamwe na mĩario yake ya kũratha andũ magũrũ. Akiaria rĩ mwena wa Seattle, America, Gachagua nĩakanĩtie andũ ethĩ matikage na mĩario ya thayũ na thirikari no mathiĩ na mbere na kũrũĩra bũrũri wao nĩguo kũhota gwĩkũra ũtongoria-inĩ mũũru. Oho nĩorotete thirikari atĩ nĩ maratwarithia bũrũri na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. That is documenting all the atrocities, all the killings, all the displacements, all the disappearances, all the abductions. And we have a team that is putting evidence together to take William Ruto to the ICC at The Hague. Because you need to enjoy the future after his exit. And you cannot enjoy when you are dead. Absolutely. He has said you'll be shot in the leg. We don't want you to be disabled. So I'm asking the agencies, your argument has been heard. You have said enough. The next stage, the next battle with Kasongo is on the ballot. Hata Kasongo mwenyewe akiwa the chair of IEBC bado tutambwaga. Hata akiwa commission yote bado tutamweza. But we have to stick together. Nao atimia ahũri biacara kaunti-inĩ ya Embu nĩ mararakĩtwo nĩ wanangi na ũthũkangia wa indo wa biacara ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Atumia maugĩte makoretwo na wagagu wa kũhingũra biacara ciao magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo na macũngĩrĩrio mathiĩte na mbere gũtara hathara nene. Mwandĩki wa mohoro nĩ aratarĩria ũhoro ũyũ.
Nĩ gĩkundi kĩa atumia ahũri biacara taũni-inĩ ya Embu arĩa magomanĩte mũthiũrũrũko-inĩ wa taũni ĩno kũhoera kaunti ya Embu na biacara ciao. Makiuga nĩ mamakĩtio nĩ wanangĩki na ũthũkangia wa indo ũrĩa wonekete taũni-inĩ ĩno. Atumia aya ahũri biacara moigĩte matirĩ mona taũni ya Embu ĩrũgamĩtio nĩ mĩrũrũngano na wanangi wa indo. Makiuga ikoretwo ĩrĩ gĩtuamba kĩa thayũ na imathĩro ũrĩa makirima ahũri a biacara. Taũni itũ ĩkoretwo ĩ taũni ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩna thayũ mĩaka ĩrĩa yothe twatũra taũni ĩno, na tũtĩnakorwo twĩna maũndũ ta mama tũronire hĩndĩ ĩno ĩrakũrĩ na mũgomo wiki ĩno. No ndenda kuga atĩ aruti ma biacara makwa na mathabu rimwe ona mathabu ma o muthenya muno ona atumia mekuria thokoni aria marendia mboga ona atumia mena mikawa ona atumia mena manduka ugakora atumia ma biacara twika mathabu ma muthenya ucio na ira uringi gwatuika ni wabinga wira waku muthenya umwe taru atumia itora mekuria thokoni okwaringi mundu wata mboga ciake na ta nyanya ciake na ta itunguru aria mena mikawa ni mathutura ni indo nyingi atenginya nyomba tutingiuma. Kwanza nietanie muvuri wa biashara uria wina mawathe ndingigeria ku imagine bukete tauni nundu ndingivota kungaira kwoguo ni murakaru muno ni maundu mama marekeka ngiona nginya biashara cia arata akwa aria tutethanagia nao ati kwa iravunjwa na thirikari ekuo na nginya atongoria maikuo tafadhali atongoria etu ni muratugwithia ni muratufail na kava twekare on across table twareria maundu mama tweavivinye kumuno nundu wa maundu maria makoretwo makithie na mbere kaunti eno yetu na twe ando matayankenu tonge atumia aria mataicio ngombe gatunge muthenya uyu ana twe ku maundu manene muno nundu wa gucokwa vuvoria tuonete maundu makithie te muthenya umwe kana iri ni tondu kuma tariki 8 ana 9 turakoretwe twina wasiwasi tutikuvingura kana tuvingure jise ni tukorwa ni vorithi kana ni tukorwa ni genzi kana ni tukorwa ni ariko na mithenya yo ithatu ithirite tuge tukoretwe na thina mwingi muno. Ahũri aya biacara maugĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa ene biacara taũni-inĩ ya Embu nĩ atumia na nĩ marakarĩtio nĩ wanangĩki mũnene ũrĩa meyoneire biacara-inĩ itiganĩte hamwe na maũndũ kũrũgama kaunti-inĩ ya Embu na gũthingithia ũruti wa wĩra. Taru tauni no ya rugongo yothe no ndimwire na uma atumia nimo manyitiririte guku mama ngina yothe ni atumia mekuna na matuka manguo tauni no ya mweno weguro yothe most of it ikwa ina biacara cia atumia na ira atumia wathi thoko atumia nimo aingire mo meko tafadhali atumia nimo tutena binya wa kurwa tutena binya wa ona wa kuthi mbarani but ni turaboya mutobe undu wa gutika ni mota gutu protect biacara citu kwa tukagira kirako tene tukathie gucaria na tugetigira nginya Ngai koguo riria wathie kuvunja biashara yenye wewe cirie maito gwo variari akona we ukithie kuvunja biashara yenye ke araugate wono uthie kuvunja biashara ya muciari waku koguo tiga kuthie kuvunja biashara ya mundu uria wingi ni twigire twikire iratu cia mundu uria wingi yake yo tukoretwe tukiruta biashara tukiongagirira ngo avana varia na maloans na mikopo na table banking tokire ni kenda tusarie na tutirenda muthenya wingi gucokwa vuva. Gukiri uguo atumia aya maugite gutiri undu marenda tiga ugitiri wa biacara ciao na kuria rurungani matiga guthukangia biacara iria nyitirire kaunti ya Embu kwa miaka mingi. Turari barenti ni turari bandu mawira ni turari ba mai ni turari ba thitima ona twina nginya maroni mau turari ba ugakora mutumia ucio wasokwa thutha bandu barasa muno na ugakorwa maundu make mengi muno ni maremerera na bura moy atumia tutukwa twe brand winners ati nyomba nyingi tu turategemerwa koguo ni twavoya andu onthe a Embu ekari a Embu anamwe imwana tumuciarite twe erikarire turi especially twe mami enyu mututie na mutie wira wetu mutie nginyagia njira cietu iria cionthe turakorwa tukirutira wira. Hamwe na uguo mugite ahũri a biacara kaunti-inĩ ya Embu matikoragwo na mĩhaka ya kĩndũrĩrĩ kana thiomi na uguo nĩ mahĩtia kuona rũrĩrĩ rũmwe rũkĩgirithanio na ũthũkangia wa biacara makiuga imaramari nicio irahũthĩka kũrehe wanangi. Ona kugurana ni tuguranite ugakora guku Mwembu ni mugurane mugikuyu Mwembu ni muguru monjaru Mwembu ni we have done all those things na tutega no tutuke separated na njira ya ukabila kana njira iliku kaneriku. Tafadhali tunaomba tuwe na peace country mzima, tuendelee na maisha mwema, tuendelee kwenda mbele tukienda kuongeza
as a country, we need to go ahead in a better way. We need to improve our country. Thirikari yũrĩtio ĩthikĩrĩria makaya ma ayuthi na ĩgitĩre biacara hamwe na gũikia ngono arĩa marahũthĩka kũrehe wanangi. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nao abunge kuma Kiambu rĩu nĩ mokereire igeria rĩa ateti amwe kwenda gũkorwo magĩkuruhania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ũkabira na wanangi mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngio biacara citiganĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya andũ ethĩ magĩtetia thirikari. Makĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩtare Gatũndũ ya mũhuro maugĩte matigwĩtĩkĩra gũkorwo makĩona rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũgĩkururio ũteti-inĩ wa ũkabira. Torĩa mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi aratarĩria. Makĩria hĩndĩ ya kũhingũra irathi 5 cia thukuru wa mũthingi wa Gĩtare wa ndini ya Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro, ajumbe arĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra kuona rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũkĩenda gũkururio mbara-inĩ cia ũkabira nĩ andũ marĩa mathĩra ngumo ya gĩũteti. Jiji Kagombe akiuga atĩ Rigathi wa Gachagua kũbinga thirikari ti kuuga Agĩkũyũ nĩ akabira. Nĩnjiguĩte andũ mararia ndeto na gũkũ atĩ Osoro atĩ mararia ũhoro wa Gĩkũyũ magĩtuorwo ta ũguo Gĩkũyũ magĩtuĩtaga Gĩkũyũ. Eiguo mũndũ ũngĩ gwĩtwo Didmus Barasa agĩtuorwo ta ũguo agĩtuĩtaga Gĩkũyũ. Eiguo Wanyama agĩtuorwo ta ũguo agĩtuĩtaga Gĩkũyũ. Atĩ inyuĩ Gĩkũyũ akorwo mwĩna thĩna na mũndũ ũmwe, akorwo nĩ Rigathi mwĩna thĩna nake, mũmwĩte Rigathi, mũtigo gũtuĩta Gĩkũyũ. Makumithĩtie mĩario ĩyo ta ĩrĩa ĩtarĩ na kĩharĩro na ĩrĩa nĩ ũgwati mũnene harĩ ũrũmwe wa bũrũri mahinda-inĩ maya. Akorwo nĩ mũndũ ũmwe wĩna thĩna ti community ĩna thĩna. That's what we are saying. Na nĩ tũrageria kũnyitana na tugerie kwĩrana mĩario ya community against community. Tũtingĩenda bũrũri ũyũ witũ ũhĩe. Tondũ harĩa hothe Mũgĩkũyũ arĩ, au nĩho naniĩ mwenyewe ndĩ. Tuikare ta jamii ĩmwe o ũrĩa tũtũrĩte. Tũtigetĩkĩre kũhũrithanio na kũgayũkanio. Tũtwagayũkanio nĩ tũkwaga maendeleo. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a akĩũria mũingĩ wa Kĩrĩma-inĩ gwĩthema gũcogerwo gũkanĩrĩra. Na nĩ ndĩroria andũ aitũ tuoneka siasa kuma 1963 Mũgĩkũyũ gũtirĩ handũ arĩ onekana Mũgĩkũyũ akĩrũa na Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ. Na siasa andũ manakorwo memĩrengo different na arĩa angĩ mĩrengo different. Rita rĩrĩa tũronire atĩ Mũgĩkũyũ akĩhũra Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ nĩ rita rĩrĩ. Ingĩarĩria andũ aitũ, rekei tũhĩge, rekei twendane, rekei tũtige gũcinanĩra biacara, rekei tũgĩka maũndũ tũkamekaga wega, tondũ rĩrĩa tũkuona atĩ biacara cia andũ aitũ nĩ cithũkirio, atĩ kana ciana citũ nĩ ciumĩrire ciathiĩ ciarathwo na kũu barabara-inĩ na nĩ ciana citũ, na niĩ ndĩ mũciari ngaigua ruo rũingĩ mũno. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte matigwĩtĩkĩra kuona ateti amwe arĩa maretha ciĩgwatio cia mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri makĩenda gũkururia rũrĩrĩ mbara-inĩ cia ũkabira. Tondũ ithuĩ twĩ thirikari no ũhoro wa ũkabira nĩ twatigire ũkabira na gĩthurano kĩrĩa tũrekire gĩthurano gĩtarĩ na ũkabira. Na nginya gũtirĩ Mũgĩkũyũ twathurire president-inĩ, twathurire mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ. Kwa hivyo nyinyi mwachana na sisi kabisa, tusikie hizo view. Ili tuli andũ a kwenda thayũ, tutiendete mbara. Ũhoro wa gũthũkangia indo na nĩ tũrageria kwarĩria andũ aitũ tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra andũ mathũkangie indo iria cirĩ ciao. Ya gũkĩrĩra rũrĩrĩ rũmwe nĩ thiĩte na mbere na kũmenererio na kwĩrĩkana nĩ ũgwati na ya gũcokia bũrũri mbara-inĩ cia gĩkabira. Ngiribotera Inooro TV kuma Gĩtare Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngatho Werũ wa Mwangi. 7:00 na ndagĩka 19 wambe tũikĩrio hanini na ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera nĩ twacokereria na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ namba ya anyui na ahũthĩri a njohi cia ndũgũgio na ndawa cia gũtũhũhia kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongagĩrĩrĩka rĩrĩa atimia arĩa maranyua njohi makĩoneka kuongerereka ona makĩria ũngĩringithania na arũme. Kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na njohi ici kaunti-inĩ ya Kiambu nĩruo NACADA, kambĩini ya kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa njohi na ndawa ici nĩ hwererekeire rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũritũhĩire aingĩ arĩa nao mararika ũhũthĩri-inĩ wa ndũgũgio ici. Mwandĩki wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri na wendia wa njohi cia ndũgũgio na ndawa cia gũtũhũhia nĩruo NACADA, kaunti-inĩ ya Kiambu, namba ya anyui ya njohi ici na ndawa nĩongererekete na makĩria namba ya atumia arĩa maracihũthĩra ĩkambatĩra ũkĩringithania na arũme. Nĩrongerereka tondũ tene tũtironaga airĩtu kana atumia matonyete ũhoro-inĩ wa ndawa cia kũrebia kana njohi, no rĩu ũrakora matũra maingĩ ona airĩtu me hakuhĩ gũkinyĩra ciana cia anake
no ũnyui wa ndawa cia kũrebia na ũhũthĩri wa njohi njũru. Ũguo rĩu makongerera namba ya andũ arĩa maratuĩka addicted kana marahũthĩra ndawa cia kũrebia kana njohi njũru. Gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte ikundi iria ciramataga arĩa marikĩte mũtondo-inĩ ũyũ na marenda kwĩruta kuo kumĩra na hinya mwerũ nĩguo kwarĩria na gũtara arĩa marahũthĩra njohi na ndawa ici cia ndũgũgio. Funds na nyingĩ itiroragio mĩena ĩgiĩ gũteithĩrĩria andũ ciroretio maũndũ-inĩ mangĩ marĩa rĩngĩ tũrona rĩngĩ tarĩ ũitangi wa mbeca thĩinĩ wa bũrũri witũ, no nĩ kũrĩ na maũndũ magĩrĩire gũkorwo magĩkĩrĩrwo mũno magũcokereria andũ, tondũ rĩrĩa andũ mangĩkĩharagana na andũ matuĩke nĩ arwaru othe, matirĩ na mwĩhoko, matirĩ na kũrĩa marorete, nĩ mehurunjĩte, tũtigĩkorwo na bũrũri wa gwatha, ona tũtigĩkorwo na bũrũri wa gwĩtongoria. Koguo gĩkundi kĩa wendi mwega kĩa Happy Family kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri wao mendekithĩtie andũ ethĩ gwetherwo mĩeke ya mawĩra nĩguo matige gũikara matarĩ handũ marona ũboco wao wa o mũthenya. Rĩrĩ nacio ikundi ici ibangĩte ũrĩa megũthagania ceceni cia kwarĩria arĩa maranyua na kũhũthĩra ndũgũgio ici. Nduine macio no mundu ena wira wake ndangĩonaga time ya gũthiĩ kũhũthĩra indo icio. Thirikari korwo no tuhe andũ ya mawĩra, ona nginya wĩra ũrĩa wetagwo kazi mtaani korwo no ucoke anake aitũ mathiĩ mawĩra-inĩ mambie kũrĩma, maheo nginya kũrĩma, nĩ maheo gwĩka maũndũ maingĩ biũ nginya kwenja mĩtaro. Andũ aya nĩ matuĩka busy, matua busy, mwĩta thirikari matua busy, bũrũri nĩ ũkũhorera. Kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ũkĩa na heheto iria iraheanwo nĩ ateti matũra-inĩ nĩ imwe cia itũmi iria itũmĩte andũ kũrika ũrĩu-inĩ ũyũ. Timothy Karanja nĩ ũmwe wa aramati arĩa maumĩte ũrĩu-inĩ. Thirikari no mũno nĩ politicians arĩa twĩ nao na andũ arĩa makoragwo na nene makenda kũ manipulate andũ, tondũ rĩu ũrĩa mekarĩ mamũnengera magana merĩ no kĩo macokaga kũndũ kũrĩkũ. Kĩndũ kĩega nĩ institutional solutions makanengera andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩmateithia. Tota ũngĩkora mũndũ njohi nĩ ũmũnengere ciringi 200 ndangĩteithia, but ũngĩmũkora handũ ta kanitha-inĩ ta haha ũmũnengere irio ahũne arĩe nĩ kwambĩrĩria gwĩciria wega. Rĩu mũbango na mũtaratara wa gũthiũrũrũka matũra-inĩ gũkũ gũgĩkuruhanio anyiti itemi ngũrani ta kanitha, wathani wa matũra na ngwatanĩro cia andũ kĩũmbe nĩ warĩirwo nĩguo gũthara rũrĩrĩ rũtikahukio nĩ njohi cia ndũgũgio na ndawa cia gũtũhũhia. Stop center yo twagweta nĩ wona moka rĩ tukambia kũmenya mũndũ ũyũ rĩ nĩ kothi ĩrĩkũ hihi ekĩte kothi ĩrĩkũ na egũteithĩka atĩa. Ũguo hau one stop center-inĩ rĩ no tũkũmenya mathĩna make na kĩrĩa arenda gũteithio na ekĩte kĩ nĩgetha ateithĩke. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nayo thirikari nĩ ĩranĩire kwĩhotha na kwarahũra ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kuongerera ũtonga wa bũrũri ũrĩa umanaga na ũrĩmi ũyũ. Minista wa Thothaitĩ na biacara nini Wycliffe Oparanya augĩte thirikari nĩ ĩramũrĩka ũrĩa ũrĩmi ũyũ ũngĩhĩmbĩrio kaunti-inĩ nyingĩ nginyagia iria itoĩkaine na ũrĩmi ũyũ wa kahũa. Tũrĩa mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Minista wa Thothaitĩ na biacara nini Wycliffe Oparanya augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa mĩaka 3 wa kwarahũra ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ na njĩra nene. Augĩte muoroto nĩ kuongerera gĩkĩro kĩa magetha ma kahũa o ũndũ ũmwe na kwarahũra ũtonga ũrĩa umanaga na ũrĩmi ũyũ wa kahũa. Nimeona kofi ni mmea wa muhimu sana kwa sababu katika dunia mzima kahawa ndio inakuzwa kwa wingi, inauzwa kwa wingi kule duniani. Kwa hivyo tumefufua ukuzaji wa kahawa kuanzia mwaka huu. Uzuri wa kahawa ni moja, demand ya dunia bado hatujaifikia, ni kubwa sana. Kwa hivyo hakuna kahawa itabaki Kenya. Hata sasa tumemaliza kuuza kahawa ya last season, tunauza kahawa ya this season fresh.
Kwa hivyo msikuwe na hofu ati mkipanda kahawa haitapata market. Akiaria ari mwena wa Kinamba Ng'aru akaunti-inĩ ya Laikipia hindi ya mũcemanio wa arĩmi, minista ũyũ augĩte thirikari nĩ ĩramũrĩka gũtambia ũrĩmi ũyũ nginyagia icigo iria itoĩkaine na ũrĩmi wa kahũa, amu nĩ ithuthurĩtio nĩ ikonekana irĩ na ũhoti. Oho augĩte thoko ya magetha maya nĩ nene na bũrũri wa Kenya ndũrĩ na ũhoti wa kũhũnia thoko ĩno. Jambo moja lilikuwa serikali haiweki pesa kule ndani. Serikali mwaka huu imetoa shilingi milioni 500 kwa hii project. Tutafute miche tupeane kwa wakulima wapande kahawa. Hiyo ndio another project ambayo imepangwa. So mambo ya marketing, msiwe hata mnashaka ya mambo ya marketing, kahawa yetu tutapeleka wapi? Kwa sababu Kenya haina kahawa ya kutosha. Na kahawa ni dola na iko na market sana. Hata sasa nimepigiwa kutoka Malaysia, wanataka kahawa yetu. Na kahawa yetu ni namba 2 in the world katika quality. Ni Ethiopia tu ametushinda kidogo. Lakini katika production tuko namba 26. Unasikia tuko mbali. Kama millionaires tukajua hatari yetu ile kubwa sana itakuwa jirani yetu Nyandarua. Hawa watakuwa wanatugojea Nyahururu, tukitoka hapa tukiwa na pesa wanatugojea pale, na hawa ndio watakuwa wezi au wakora wa kutupora. Na kwa hivyo ndio tumewalika wakuja hapa, hata hao watajirike kwanza ndio watushuke pande ile nyingine. Augĩte thirikari nĩ igĩte kehera-inĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 500 nĩguo gũteithĩrĩria ũnyagia wa mĩũngũrwa ya kahũa matũũra-inĩ marĩa arĩmi monanĩtie nyota wa kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi. Naguo mũingĩ wa Othaya arĩa anini na akũrũ no mathiĩte na mbere na kũhĩmbĩria ũrĩa mahinda maracenjia gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria kũgerera nenda cia kĩrĩu kũrĩa ũthundũri ũroka mũthenya kwa ũrĩa ũngĩ. Aikaria makĩaria mauga arĩa matarĩ maramũkĩra wabici cia Ajira Digital macokanĩrĩrio nĩguo gũtigĩrĩra onao nĩ mamũkĩra mathomo maya, torĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria. Gũkũ nĩkuo mũingĩ ũrĩa ũtangĩhota gwĩkinyia taũni-inĩ ya Othaya kũrĩa kũrĩ na ceceni cia thirikari cia Ajira Digital wĩkinyagia o mũthenya nĩguo kwamũkĩra mathomo marĩa marũgamagĩrĩrwo nĩ ngwatanĩro ya mũingĩ ya Generation Youth nĩguo kwamũkĩra ũgĩ wa ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu. Gũkũrania na bũrũri rĩu harĩa tũkinyĩte ũtarĩ na skill mũndũ 200 matingĩgũteithia, no skill ĩyo rĩu tuge ta computer wona kawĩra ka online nĩ ũkũhota gũtwarithia wakahinda karaihu ukiriagira ukahinda karaihu no mundu akohe ciringi 200 guti hindi thina ugatuma. Arĩa mateithĩkĩte na mũbango ũyũ na makĩria arĩa maikĩtie matukũ makiuga matirenda gũtigwo na thutha, nĩ mahinda kuona kũracenjia o gwakĩa gũkũ na mbeũ njĩthĩ makiuga marona mĩeke ya mawĩra nenda-inĩ ici ta thũgũrĩ ya ũcenjania wa mbeca. Computer nĩ ngoretwo ngĩrirĩria gũthoma ũhoro wa computer na ndindo na chance ndĩ mũndũ mũkũrũ na ndindo na kaoro na ihinda rĩu mahinda maya tũrahũthĩra wa thimũ cia taci andũ ta ithuĩ mĩaka itũ tũtirahota gũcihũthĩra, no rĩu njũkĩte gũkũ tũgĩsponsor nĩ Edmond ndĩna gĩkeno mũno tondũ nĩ ndĩrahota kwambĩrĩria kũmenya ũrĩa ndĩhũthagĩra thimũ na nĩ ngoretwo ngĩthoma gĩthomo factor na andũ ethĩ magĩthomaga arĩa ndaiguire nĩ kũrĩ na those skills na ndagwa nĩ ngwenda kũjoina kana kũnyitanĩra hamwe nao nĩgetha tũthome hamwe na nĩgetha tũgĩe na ũgĩ wa matukũ-inĩ maya. Rĩu rĩake nĩ rĩega mũno makĩria nĩ gũkorwo ithuĩ andũ a gũkũ Kairũ kana mbeũ njĩthĩ tũhotaga gũkinyĩrwo nĩ gĩthomo gĩa computer, twahota gũthiĩ Othaya na kuma haha gũthiĩ Othaya tũrĩhagio ciringi 300 gũthiĩ na gũcoka. Njuge atĩ rĩmwe nĩ ritũhagĩra aciari aitũ mũno nĩ gũkorwo nginya thaa ici economy nayo no nditũ. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno akiuga itanya rĩao inene nĩ gũkinyĩria mũingĩ ũtaaramu wa kĩrĩu wa kũmakũra mathĩna-inĩ marĩa mangĩhota kweheranĩra namo. Objective ya program ĩno nĩ kũhota gũthiĩ matũũra-inĩ tũgathomithia ciana computer iria itangĩhota gũka Othaya nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ ta ma mbeca na kĩ. Koguo tũgathiĩ matũũra-inĩ tũgacaria ciana iria irenda gũthoma computer itangĩhota gũthiĩ Othaya tũgathomithia computer. Digital literate nĩgetha tũkũhingũra mabiacara ta cyber magathiĩ online in social media
twahota guthondeka mbeca tugweterera na kwandikwo. Ningĩ rĩu makauma rĩu matũra-inĩ marĩa indo matige njohi na ũmaramari na bangi na maũndũ macio mangĩ. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Nao arigitani kaunti-inĩ ya Machakos nĩ makanjĩte mũgomo wao mathaa merĩ mbere ya mũgomo ũcio wahanjĩtie ũrĩa ũrabangĩtwo gũkorwo ũkĩanjia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ũũ nĩ thutha wa arigitani kũgĩa na ngirimiti ya ũiguano mathaa ma ũtukũ wa ũmũthĩ wa gatano na thirikari ya kaunti. Ngirimiti ĩrĩa ĩkĩkĩte thibitarĩ-inĩ wa kaunti ya Machakos level 5, na makĩaria maugĩte ngirimiti ĩno ĩrarĩrĩria maũndũ ngũrani ta kwambatĩria ikĩro gwa arigitani arĩa maikarĩte handũ hamwe wĩra-inĩ gwa kahinda karaya, na kuongererwo mĩcara na gũkorwo kwa mathibitarĩ kũrĩa mararutĩra wĩra. Oho mũnene kĩama-inĩ kĩa arigitani nĩ gĩtũgĩrĩtie thirikari ya kaunti nĩ ũndũ wa kũgĩa na gĩikaro na arigitani kũrĩa magũtwara ngirimiti ĩyo kũrĩ igoti nĩguo kuonania kwĩrutanĩria kwao harĩ gwetha kĩhonia hamwe. To celebrate what has happened this evening, a breakthrough to a situation that had not exactly escalated to a crisis, but which was hanging over our heads. But we are happy tonight to report that all is well in the health sector in Machakos. We have signed 2 key documents. One of the documents is specifically on how the county government will implement promotion of our members, redesignate them to their deserving job groups, or rather also titles, and also address the issues of stagnation for those who have stayed in one job group for several years without moving. Nao aremi aigwa kuma kaunti ya Busia nĩ morotete thirikari nĩ kũrũgamia ithĩi cia igwa gwa kahinda ka mĩeri 3, makĩmoria mongerere kahinda nĩguo igwa iria ngũrũ cihote gũkorwo ikĩgethwo itanathũka. Arĩmi aya maugĩte bodi ya KSB nĩ yanĩrĩire kũhingwo kwa ithĩi gwa kahinda kanini mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri kwambĩrĩria mweri ũyũ wa 7. Magana ma arĩmi arĩa mena igwa ngũrũ maugĩte matua maya nĩ marahomia arĩmi ao na makoragwo merĩgĩrĩire ithĩi ciao kuona ũboco wao mũthenya. Itua rĩrĩ rĩrũgamĩire mũno ithĩi iria irĩ kaunti-inĩ cia Kakamega, Bungoma na Busia. Serikali at least ituconsider hiyo notice ya on 14th ni karibu sana. Watuongeze kama wiki 3 au mwezi mmoja hapo mbele. William Samoya, fanya utu na huruma utukatie miwa. Kiwanda isifungwe kabla sisi tujakatiwa miwa. As farmers who are in this business, we need the money to develop our farms. We need the money to take our kids back to school. So for a decision to be reached, at least we have to be involved. Nayo thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ thiĩte na mbere na gũtigĩrĩra taũni ciothe iria ciratũire igũmĩirwo nĩ gĩko nĩ ciakorwo igĩthera, kuona ithiĩte na mbere na kũgũra ngari na macini cia kũngania gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ taũni-inĩ. Torĩa Victor Kinuthia aratarĩria mũingĩ ũkoretwo ũkĩũrĩrio gũtigĩrĩra nĩ watee gĩko kũrĩa kwagĩrĩire nĩguo kũhũthia wĩra wa arĩa marongania hamwe na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Taũni nyingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a ciatũire na thĩna wa kũingĩha gwa gĩko, kuona andũ no marongerereka. Tũtirenda gwĩciria ũhoro wa dam site, tũrenda gwĩciria ũhoro wa landfill thĩinĩ wa Murang'a County. Twĩna the second largest ya kuma Africa, iretwo landfill ĩkũrĩa Maragwa, iretwo Gĩkono landfill. Kũu nĩkuo takataka citũ tũrabatara ithiĩ itwarwo. No thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩthiĩte na mbere gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ wakinya mũthia na njĩra ya kũgũra rori na macini cia kũngania gĩko, na Diana Muthoni nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie mbunge-inĩ ya Murang'a. Koguo nĩkĩo twĩna ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo tũkiuga nĩ ũhoro wa gũtheria Murang'a na tũgacokeria gavana ngatho nĩ tondũ nĩ atũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno, na kamĩtĩ gakĩruta wĩra wa gũceta budget ya kũgũra gũtigĩrĩra atĩ rori ici nĩ ciakinya
na nĩ cikũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mwe gwa kũrĩa gĩko kĩingĩhĩte kumana na ũingĩ wa andũ nĩ taũni ya Mũrang'a, Kangarĩ, Keno na Kĩrĩa-inĩ. Ikinya rĩrĩa twakinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ikinya inene rĩa kuongerera ngari ici na bins, na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩria Tanto ni chairman wa budget thĩinĩ wa bunge itũ ya Mũrang'a County Assembly. Kĩrĩa ngwĩra governor nĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩongagĩrĩra mbeca, at least nĩguo to make sure atĩ wananchi nĩ maikara environment theru. Gũkũ taũni nĩ yongererekeire andũ aingĩ mũno makĩria tondũ nĩ mũĩ nĩyo county headquarter. Gũkĩrĩ ũguo CC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie Mary Magosi orĩtie andũ othe kũnyita itemi na njĩra ya gũteaga gĩko kũrĩa kwagĩrĩire. No nyende kũhimiza aikari a Mũrang'a tugerie gũtheria matũra maitũ, tugerie kwaga gũteaga takataka nĩ tondũ county nĩ rehete nginya bins thĩinĩ wa mataũni-inĩ maitũ. Tugerie kuhakikisha atĩ nĩ twate gĩko kĩu kũrĩa tuigĩte bins cigĩtwo nĩguo gĩko kĩu gĩtige gũtapaka kũndũ guothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngatho Victor Kĩnuthia. Thaa mũgwanja na ndagĩka 41 twabe tũikĩrio o wa rĩngĩ no ndũgathiĩ kũraya na mũndũ tũracokereria na mohoro ma mathako. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera, nĩ twacokereria na rĩu tũingĩre iharo-inĩ kũrĩa timu ya bũrũri ya arũme ya mũbira wa magũrũ nĩyo Harambee Stars nĩ iranjiria meharĩria mayo mĩaraho ya mũthenya wa ira itemi rĩrĩ kwĩnora mbere ya mbĩtĩka cia CHAN mweri ũkoretwo ũgĩũka. Na maya mahanĩkĩte ũtukũ ũmwe thutha wa minista wa mathako Salim Mvurya na president wa FKF Hussein Mahamud kũhingũra kambĩini ĩno, Mvurya akĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũhe timu ĩno meharĩrĩria makinyanĩru mbere ya mbĩtĩka cia CHAN. Timu ĩno ĩkwambĩka kambĩini ya ndukũ 11 mbere ya thiĩte bũrũri-inĩ wa Tanzania gũthaka mbĩtĩka cia Sekafa irĩ kahanĩka thikũ 4 na ĩrehete hamwe timu cia Kenya, Uganda, Tanzania na Sudan mbĩtĩka-inĩ iria igathakwo tarĩki 24 nginyagia tarĩki 27. Nayo timu ya Crystal Palace ya Ngeretha ndĩgathaka mbĩtĩka cia Europa League kĩmera gĩũkĩte thutha wa gũikio nja nĩ kĩama kĩa UEFA thutha wa kĩrabu gĩkĩ kĩa Olympic Lyonnais gĩa Faranja gũkorwo cirĩ cia mũndũ ũmwe. Na makiuga kũringana na watho wa UEFA timu igĩrĩ cia mũndũ ũmwe gũthaka mbĩtĩka-inĩ ici, na rĩu kumana na ũguo timu ya Paris iharũrũkĩtio nginyagia mbĩtĩka cia UEFA Conference League ĩrĩa nĩ ya gĩkĩro gĩa gatatũ ligi-inĩ cia irabu cia gĩtaro kĩa Rũraya. Paris yegwatĩire tigiti wa 1-1 wa kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia Europa League thutha wa kũhota gĩkombe kĩa FA gĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrũmĩrĩra ũhotani wa bao 1-0 ngucanio-inĩ cia final ĩgĩthaka na Manchester City. Na hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa Inooro mĩaraho. Ĩndĩ tigo kundererwo twakundererwo nĩ mathaa maitũ ma kundera. Mohoro mangĩ nĩ wona ciĩhanda wega thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV na makĩria gũkenio nĩ tabarĩra citũ hũrani. Nĩ ĩrĩa konjetĩka Gĩtonga wa Wambũi ya na mĩaraho mĩega.